Cira wa mũmbunge wa Meru na ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ngavana kaunti-inĩ ĩyo Kawĩra Mwangaza ũrathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Meru thutha wa kũthitangwo nĩ mũikia wa kura Dickson Mwenda gũkĩrĩkana ndakinyanĩirie gĩkĩro kĩa mathomo ma digiri kĩrĩa kũringana na watho kĩagĩrĩire kũbingio nĩ mũndũ wothe ũrabũranĩra gĩturwa kĩa ngavana na gĩa president. Mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte cira ũyũ ũgũtuo mathaa-inĩ ma mĩarabo. We have annexed in our replying affidavits degree certificates which have been authenticated, verified by the Commission of University Education. They have also been verified by Kenya National Qualification Authority. Ibinda-inĩ rĩu cira wa seneta wa Meru Mithika Linturi ũrĩa ũrabũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Meru wa kana nĩ agĩrĩire kũbũranĩra gĩturwa gĩkĩ gũkĩrĩkana mathomo make marĩ na gatithio ũratuo ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Meru. Cira ũyũ ũrĩa ũrathikĩrĩirio igoti-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ira, mawakiri ma Linturi maugĩte ũngĩragĩrĩirwo kũthikĩrĩrio nĩ IEBC ithenya rĩa kũretwo igoti-inĩ. This is a matter that should be handled by the IEBC or the tribunal of the IEBC, not the courts at this stage, because there's a nomination dispute. Maya mokĩte rĩrĩ aya erĩ merĩgĩrĩirwo kũthũrimwo nĩ IEBC wagĩrĩru wao wa kũbũrana gĩturwa gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.